Mwihoko wa Kenya wa kugwa kwa garama ya muturire na mathogora ma indo cia kimuthingi ni uguthitwo igutha ni mendekithia ma nyongerera cia magoti irire thiini wa mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu nginyagia indo cia kimuthingi ta mugate na maguta ma kuruga. Athondeki a maguta ma kuruga guku bururi-ini ni wa mbere kuruta mukana wa kuongerereka gwa thogora wamo angikorwo bunge ni kuhitukia nyongerera igoti ria excess duty thiini wa maguta na gicunje kia 25 hari igana ta uria kwendekithitio. Kuringana na ndumiriri rekereirio ni kiama giki yugite riendekithia riri ni ugwati hari biacara na utonga wa bururi na riahota gucungirira wagi wa maguta ma kuruga kuri mamilioni ma Akenya. Nyongerera na igoti itanyitwo kugathikwo kuri indo iria ihuthikaga guthondeka maguta na igoti riri rikagathikwo o ringi hari maguta macio wona mathondekwo undu uria ugucungirira kuongereka gwa thogora wa maguta na makiria ya gicunje kia 80 hari igana undu uria ugutiga andu a gikiro gia thi makiria mucamukio. O niguo igoti riri ritanyitwo kuongerera mathogora ma indo cia kimuthingi. Lita imwe ya maguta ma kuruga ikuongerereka kuma ciringi 340 nginyagia ciringi 612. Thogora wa mugate ukuongerereka kuma ciringi 60 nginyagia ciringi 80. Muti umwe wa thabuni ukuongerereka kuma ciringi 180 nginyagia ciringi 270. Naguo thiagi kana maguta ma kuhaka mugate mongererwo kuma ciringi 160 hari mukeba wa gramu 250 nginyagia ciringi 300. Ino ari nyongerera hakuhi maita meri ma thogora uyu. Murugamiriri munene wa kiama kia athondeki indo guku bururi-ini Anthony Mwangi ni arataririo gwati wa kuongererwo kwa igoti riri na magoti mangi. Rigi ni andu mona tari manufacturer ahinyiririo no muno ni mundu uria witagwo Wanjiku tondu cost icio the mataxi mara mekagirwo ri ti manufacturer urihaga no Wanjiku urihaga muongerera tariu mai mekuongererwo cuba iguthie ngwecia 10 iguthie maita meri kana okira gikuongerera thabuni ucio ongererwo maita meri ri taxi yothe twari hari twekira final product hari duka-ini uguo uri nu umira no mwananchi ni ongerire kuga nyongerere no igukorwa ri igutha inene hari gukura kwa utonga wa bururi na igutiga makiria ma Kenya 40,000 matari na mieke ya mawira. Maratathi maria turendagia ma guthoreka carton cia gutwara avocado murimo ni igite goro ni undu wa wikira tax uguo maundu maya mothe wa mongereria ri ukona bururi wa Kenya yes ni tura focus na korogota mbeca no ng'ombe iria iraruta iria riu ni guthira irathie werekeire kahora an economic collapse de hapenaga ina bang atikagwo uguo nikahora ni turaiguaga ati njogu ikuaga kahora. Riu ni moritie thirikari imurike weru magoti mothe maria mendekithitio mutaratara-ini uyu niguo ndigaite kionoria undu uria ugutiga Kenya mahatiririkitio na makiria. Uguo mundu witagwo Wanjiku ino yathie na mbere maguta ma kuria magathigwo na 100%, thamuni 100%, packaging 100%. Riu no nginya tucoke hari na twire abunge itu mamirore muno na meke impact to tutikaga mathabu twigagira tax tutekite mathabu wega twacoka tomere indo ikagia goro. Mukana uyu wa kuongereka gwa thogora wa maguta ma kuruga ukite muthenya umwe tu thutha wa kiama kia athondeki indo guku bururi-ini kwanirira gukura kwa utonga wa bururi kwahota kuhotoma kumana na mukuiko wa magoti undu uria ugucungirira athondeki indo guthamira mabururi-ini maria turigainie makiurira magoti maya. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.